wako. So Mama Rachel, ombea hawa watu wa online. Tuombe. Baba wetu na mfalme, katika jina la Yesu Kristo uliye hai, tunashukuru jina lako takatifu la adhuhuri njema. Tunasema asante kwa sababu umekuwa karibu nasi, Mungu wa amani. Umetulinda Jehova, umetupa wakati mzuri, tunasema asante. Yes. Asante Mungu wetu kwa sababu umetulinda tangia mwaka jana tulipoanza hizi shughuli, mfalme uishie milele. Tunashukuru jina lako, tunasema asante. Mungu wa amani na Mungu mtawala Bwana, tunawaombea wale wote ambao wanatusaidia Jehova, kwa sababu ya kwamba si ati kwamba wako na nyingi, lakini wanatugawia kile ambacho wako nacho. Mungu wa amani, na kwa sababu wanatoa kwa moyo wa upendo, nenda wabariki, nenda wainue Bwana, nenda wajazie kibaba kwa sababu wewe ni Mungu. Nenda walinde na ukawahifadhi katika mkono wako Jehova. Hawa watapata shida kwa sababu wewe Mungu uko. Kila wakati Bwana utakuwa unawashikilia, hawatatatizika Jehova. Mungu, ninajua ya kwamba kwena modo gatengera ni odo wao, negetha manyitere na negetha mataithie, ne todo we Ngai mwega. Newega Ngai tondu we mwoyoke kumuthamaki, ne twagotea na twagoca ritwa riaku itheru. We munene muthamaki wa thamaki, ririkana na aria othe matunyitireire, kwena ngiona mithe ya kuraya Ngai, rio maririkana no meke wega Mwathani, ona aria meguko bururi-ini muthamaki mutura muoyo, rio maririkana no meke wega Ngai. Jehova, ithu tutire na kindu gia kumariha, no Jehova Ngai wikareire giti giaku kio Bani ogiota kumareha ne todo we Ngai mwega. Amokera ngumona ngatho Jehova, twambararia na barothi wa thayo mbere yaku, cotherera mwanake akoretwo na wira murito Ngai, agithurũrũka kundu na kundu Ngai, dio muririkane Jehova Ngai, uromogitera uromumenyerera Jehova, uromorora tu na ritho riaku ria tha, umweke wega ni undu wa hinya waku. Amokera ngumona ngatho, amokera ngumona gitio Ngai, tondu we Ngai tukwihokete. Ne wega Ngai tondu we twirete tukwihoke, na ne ma Ngai ni utwikete wega. Amokera ngumona ngatho. Oi Jehova Ngai, tutire na ciugo, no tugire tu Ngai, ciugo cito cia gandu citingeigana, no wendo waku utore thiini wa andu aya Ngai, utore umarathimete muthamaki Ngai, ni tondu we Ngai mutugi Mwathani, ritwa riaku rirogocwo. Amokera ngumona ngatho, we Ngai mutugi Mwathani, na tondu ni utuganaga Ngai. Jehova Ngai, ne njoe ndugaukiriria gite, no wikareire gite, na ni ukurathima andu aya Ngai, na irathimo cia mwanya citare na andu angi. Ne wega Ngai, ne wega muthamaki, ona barothi Ngai ni tuoe Ngai, na ni twitikitie ni uroka kumurathima Ngai, ni uroka kumwambararia Jesu, ni uroka kumweka wega Ngai, ni undu wa tha ciaku muthamaki mutora muoyo Jehova Ngai. Ogo erutagira Ngai, ogo erutagira Jehova, no urona na baba ni ugoka kumweka wega ni undu wa hinya waku no hoti waku. Amokera ngumona ngatho, ni twagutea muthamaki mutura muoyo, we Ngai munene, we Ngai wagereire kugocwo, we Ngai wagereire guteo mahinda mothe. Amokera ngumona ngatho, ritwa riaku rirogocwo. No tuweke wega Ngai, aria othe maratugaira kindu ona mahinda maya ma Valentine Ngai, dio meke wega ni tondu we Ngai mutugi. Ni wega Ngai, ni wega muthamaki, rathima ciana ciao ona aria matari family Ngai, uromarathima no kamahe family njega ni undu wa hinya waku Ngai. Amokera ngumona ngatho, ni twagucokeria ngatho Ngai witu, ni tondu we Ngai mwega. Jehova ni wega ni tondu ni uroka gutuhumbira, ni wega ni tondu wa gutuhumbira Ngai, tuturite tuurerwo Ngai thiini wa nyumba ino, no Jehova Ngai tutigucoka kuurerwo ni mbura, ni tondu we Ngai mwega. Amokera ngumona gitio, ritwa riaku rirugathiririo Ngai, no na aria matakuoe makumenye through family no ito Ngai, twekete muthamaki Jehova Ngai, reke makinyero ni wega uyu Ngai, negetha andu matore magwetigirite, matore tu magwetigirite Ngai, ni maweko maku muthamaki. Amokera ngumona ngatho, ritwa riaku rirogocwo. Ni wega Ngai, ni wega muthamaki, ekoro kwi handu twahoya na ruo Ngai, tweke wa gutorekera Ngai, nigetha wamukire mahoya maya, no tucokerie mahoya ma ni undu wa hinya waku. Ni wega Ngai,
nĩ wega mũthamaki njĩtĩkĩtie Ngai nĩ ũgwĩka wega ona tũgĩtigwo guoko gũtigwo na ithuĩ ona barothi agĩthiĩ Ngai mũtongorie mũmenyerere mũrangĩre tondũ nĩ ũngĩhota kũmũrangĩra rĩngĩ andũ no mamuone na ngari mone ta ena mbeca Jehova Ngai mũtũũre muoyo twahoya ũmũgitĩre gũtirĩ mũndũ ũkamũhutia gũtirĩ mũndũ ũkamũraga nĩ tondũ wĩna hinya mũingĩ Ngai amũkĩra ngumo na gĩtĩo Baba andũ taya Ngai no wendete na andũ taya nĩo marathimaga koguo Jehova Ngai barothi nĩ mũrathime nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai nĩ njũĩ Mwathani mũthenya wa mĩthenya no ũkamũnyitithia irathimo nĩ tondũ wĩ Ngai amũkĩra ngumo na ngatho nĩ wega Ngai nĩ wega mũthamaki twajĩtĩkĩtie Ngai nĩ ũgwĩka wega nĩ ũndũ wa hinya waku Mwathani na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you so much. God bless you so much. Ona ithuĩ nĩ twakena nĩ kũhoerwo tondũ wĩra ũyũ witũ nĩ ũkoragwo ũrĩ mũritũ mũno na tũhoeirwo nĩ tũiguaga maũndũ maitũ makĩhingũka na tũkaigua twĩna breakthrough kũruta wĩra ũyũ tondũ wĩra ũyũ wĩ mbara nĩ mũritũ na tũkwĩhoka Ngai nĩ egũkĩnyanĩria maũndũ mothe macio makĩhoya. Thank you so much na mũkĩrathimwo mũno. Amen. And happy Valentine. Happy Valentine. All right. Thank you.